Ni wega ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV tabarira ni irio togitheri ni wangeci wa Muriuki turio haha na mundu gwitwo wa Karima no muthi turarongoreria mundu ungikorwo wohete nda na ti kuga ati irio cia muthenya wa muthi no nginya ikirio ni mundu ucio wohete nda sha ona wongienda kuria irio healthy haha niho wiragwo ka chonjo kana atia ikinya riu ringi nario ni ndera twaje kuhaririria ka pineapple juice koguo ni ukuya blender tunanathi ni gutinangiirie no gwikia blender ini ututhie na tumai tuni na ni ngoro ngioya gathufuria thondeke ga syrup ka gutumira juice ini iyo thime mai gakombe kamwe uguo na gacukari ni ga syrup ungikorwo ndukwenda syrup ino ri no utumire uki na nwe uki uri goro pineapple ri ndimitumirire umuthi ni undu wa vitamins iko na vitamin C nyingi muno na mundu wina nda nenda go vitamins nyingi no kirona no ngithi thibitari ri muni athiaga akongererwo ukongererwo supplements no riu ri cigiko ni cigutuma utaheke ri ugwika ate thito nginyo nawe ukirie wega aha ni ndarikia guthondeka ga smoothie gakwa niko kawega riu gwika atiriri uka nako guo ni uri ugwika ugacunge na ngwirie ga pineapple gakaracoka gekirwo ginger iria ukuete cigakorwo ci indo njega cia guteithiriria mundu ndagatahike wanyita ugikora ina kinuzi kiu kiingiri ni cihuraga muno ndacoka ndauga atiri to raisins tumirire haha uguo ri tukoragwo na kindu gitagwo folate folate nayo ri ni fatie muno mwiri-ini wa mwana ni undu wa kugiririria mathina ma spinal cord kaka ni karirura gaka ni kega riu no ugatiga uguo gakihore tondu tutigukinyuaga kunyua hiu gitumi gutumira ici na tea cabbage ri ndu wa iron iron nayo ni kindu kingi muno gia bata muno mwiri no ngithi vitamin ngoda kwa supplements ici mundu aheagwo ri kitagwo ifast iko iri iron na folate ndauma gukwira iri ki iri haria raisins ini oho iri minji-ini wanyita riu iron nayo ri niguo iabsorbwo mwiri wega ri mucere gaitu ge sawa ikari sawa kana no ndiragaikia ritho ni nyihirie mai nyihirie mwaki biu iron niguo yoyo wega mwiri-ini ri yendaga vitamin C vitamin C niyo iri itunda-ini riu wahiha pineapple ikona kiria nyingi muno no ungiremwo kuria pineapple ri no urie nyanya ona iri njithi haya ukuoya ugucunga ginger ici riu tucikire haha ni mai turenda tutirenda ginger na ni ugucunga ndarikiriria haha ni ukwamba kuhinyira ndimu imwe uteka juice kau nako wikire oho haha ndarikia hau ri kwina gacira poku gite tugwikira haha ndenda gukunengereria koguo haha ndekira ka lemon kamwe na ni kaiganu kamwe ni kaiganu ko kage no ga kugemereria minji ngorie nacio ciina folate nyingi onacio ciina folate indo ici ciothe cikoragwo irio-ini ona igua tukiongerwo ni ndagitari ciothe cirio irio-ini riu ndakwa ati iron ri ungenda kumenya kana wina thina wa iron ukukorwo ukigua to raigua gu faint to raigua kurio ni mutwe koguo no ngikorwo ndiohete nda iron ni bata kurorwo atho ici thakame yaku ri igwikuo atia na kiria oxygen igukua atia thakame-ini ugiko ukigua uguo ri kana mutimia ina nda ni aria mahiga muno indo citari irio
hau niho menyaga wina thina wa nutrients kaba uthi uroro tiga kuria mahiga mariko maria ungigeria wega ri ni gukorwo ugika ati ukigiririria kwa kuria mahiga ni ndindaria mahiga na ndina twana twiri wa ngeci ndikaba ni warire ndiarire no ni ndendete sukari muno hau ni wabati uroro kani ayo ni yari thi kana nete gwagithiaga thi ni kuranungira wega biu na ni wega korwo ugiuko nawo menye haha maundu mathiaga atia ni tukwamba gwikiria no twacoka ni kurikiriria tugukorwo tukirikiriria urugi wa muthenya wa umuthi ndakwira tutigetie hanyeni na marigutu na ni turacoka